Bũrũri wa Singapore nĩ bũrũri mũnini mũno ũrĩa ũrĩ na aikari milioni 6 kũringithania na bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrĩ na aikari makĩria ma milioni 50 na ũrĩa kũringana na ndari cia mwaka wa 2019 cia World Bank Human Capital Index ũtarĩtwo ta bũrũri ũrĩa mwega thĩinĩ wa thĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. We have managed to develop Singapore in a pretty sustainable way, and we are one of the most livable cities in Asia. Nĩ bũrũri ũtarĩ mĩgũnda ona kana ũtonga wa dhahabu, ĩndĩ ũtonga waguo nĩ wa kũganwo kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya gũtwarithia na mbere, ta ũrĩa mũthathaũri wa mathabu Boni Mwangi aratarĩria. Bũrũri wĩtagwo Singapore nĩ kabũrũri kanini mũno, kena population ya 6.1 million, na ũgĩcompare na Kenya, population ya Kenya ni about 55 million. Ugu ni kabũrũri kanini mũno, it's about less than maybe just over 10% ya Kenya's population. Boni akiuga ũndũ wa mbere wa gũkũria bũrũri ũyũ warĩ kũhũrana na ungumania kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩgitĩrwo nĩ thirikari kũhũrĩra marũrũ marĩa maumanaga na wanyitĩkana na ciĩko cia ungumania. That we have Minister ũmwe warĩ very close to the Prime Minister wa Singapore. Agĩkorwo na suspicion ya corruption. Thirikari na the Prime Minister matia tũmĩrire thirikari kũmũ-protect. Ũguo abirirwo ona commit suicide mwenyewe. Nĩ ũrĩa kesi yarĩ serious. Mĩtaratara ya ihinda iraya ya ũkũria wa bũrũri no ũndũ ũngĩ ũteithĩrĩirie bũrũri ũyũ gũkũra makĩria, gwakinya nĩ kwaga kwambĩrĩria tabarĩra njerũ na gũtiganĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciatabanĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa na hau kabere. Mbeca iria cirathũkagia bũrũri ũyũ on so many projects ikanjio tukanjia, we have hundreds of billions. Twanjĩtie kĩrĩa project ikoretwo 7 years 8 years ongoing na tirareka. Augĩte mwathanĩre wa bũrũri wa Singapore ũrĩ na ũtiganu mũnene na bũrũri wa Kenya, kũrĩa ugĩte ũheani wa mawĩra thirikari-inĩ mathingataga gĩthomo na ũkaheo wĩra kũringana na ministry ĩrĩa ũratwarana na gĩthomo gĩaku. Andũ arĩa makoretwo makĩhaicio important positions thirikari-inĩ Singapore, highly accomplished people. In fact, warora qualification ya mũndũ ona ũteiguĩte ideas yake political positions nĩ kuona mũndũ ũcio qualified, and that's what we need. Kuona kambuni itiganĩte ikoretwo ikĩhinga iganda na gũthama bũrũri-inĩ, bũrũri ũyũ thengia wa kwaga mĩgũnda na gũkorwo ũtarĩ na andũ aingĩ nĩ warĩire mĩtaratara ya wonjoria na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie onjoria kuma mabũrũri matiganĩte ma thĩ, kuona kũrĩ na rĩera rĩa wonjoria rĩrĩa onjoria aya marakenera kuona rĩtihinyagĩrĩria andũ na magoti. Most companies in the world, the top 100 companies, there's almost no country it is present in Singapore. There are smart people there. Na environment ya kuruta biashara is so transparent, so easy. Gwakinya nĩ ngombo, Mwangi akiuga mathabu ma thirikari makoretwo makĩonania mahũthĩro ma igũrũ mũno na gũtiga kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩ kĩnini kana hatarĩ, kuona bũrũri wa Singapore ũkombaga mbeca cia ũkũria tu. Nĩ mũrakomba mwĩke atĩa? Augĩrwo ata Singapore makombaga thirĩ wa development peke yake, matirakomba mbeca cia kũrĩa. Mĩtaratara ya mwathanĩre bũrũri-inĩ wa Kenya ikioneka kũrĩha mĩcara ya igũrũ makĩria kũrĩ atongoria iturwa-inĩ itiganĩte, mĩcara ĩrĩa Mwangi arauga nĩ mĩnene ĩhũrĩtwo maita ũkĩringithania na mĩcara ya Mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Average governor arathondeka mũcara 74 times what the average citizen is making. Wara MCA arathondeka mũcara 16 times what the average citizen is making. Nona disparity nene mũno. Rĩu ningĩ wara that disparity multiply so many times to andũ aingĩ mũno. Ndeto ĩno ya gũtua Kenya ta Singapore ĩthiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo nganja ica ikuhĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka agĩkĩrĩra ndeto ĩno nganja riboti ta ĩrĩa mũthathaũri wa ũteti na mwathanĩre iku wa Mbote ekĩrĩire mũkonde. Say that you are going to now look for money which are not accounted for under the budget. The budgetary process is a constitutional process. You must indigenize your problems. Your solution, sorry. Angĩkorwo mwĩna mathĩna ma mũthemba wanyu kana nĩ economy yanyu mũrenda gũthondeka rĩ, no nginya ĩkũre Kenya. Ndĩngĩkũra bũrũri ũngĩ wa Singapore. Nĩkĩo ndoiga iroto ici nĩ iroto cia maheni. Mothe kenda wa 10 nĩ atĩ you have to think about it. Mwikare the muge, how do we get to Singapore? How do we position our country and what are the behaviors we need to have
nigetha tukorwo tu Singapore. Andũ-inĩ ha Inoro TV tukimurika bũrũri wa Singapore. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua o Waboshi.